Mikarire githiaga na mbere na gucenjia noguo namo maundu ma kwigemia mathiete makiandandukaga. Atumia na iretu mari miharine ya mbere kwihumba ugemu wa kiriu uria urakuruhania maundu megie mikirire ya nguo, maguta ma kumanyorokia ngothi na makiria migariurire ya njuiri. Vitairu na njira cia kugemia njuiri ni ithiete ciongererekete ica ikuhi atumia makiurira njuiri-ini cia mbarathi. Hihi ici ni iriku? Aingi aitu tucikuranaga ta wivu, wigi kana ngufia cia mutwe. Roda Kibiko ni mwendia wa njuiri ici barabara-ini ya Dubois guku mucii wa Nairobi na ni aratuteithiriria gucitauku. Aya, weave ni ya gutumirira ni riu taisi riu ni cia gutumirira. Ici ni cia gutumirira ni cio weave. Na cio wig ni taisi ciothe. Ici ciothe ni ngufia na ni cio ciretwo wig. Kuringana na Roda ni ati atumia na iretu aria nio makoragwo mari aguria njuiri ici ni mathiete na mbere na gucihimbiria. Maingi thiko ici iretu marekira human hair. Togwe ingikuhe human hair kana lace wig nicio cirathie muno na nicio andu marenda tondu ni irahana original ni ta njuiri yaku kana kindu utumirire. Yes. Njuiri ici ciukaga na mithemba mingi na itiganite. Human hair ni ta ici ciothe teno. Riu tariu ino ni human hair na ina kaneti gaka ka haha mbere na no ugaye haria hothe ungienda. Haya, ino njuiri no umeke blow dry, no set, no dye kareria yothe ukwenda. Kiria gikaga na wig ni riri no uhote kumigarura ginya yuki uria urenda. He iria ihana uu tariu ino no ugayanie igie na line teno ndinayo. No he uria wendaga ikare uguo akanyita haha gatagati. Hamwe noguo njuiri ici ni itwaranaga na miaka ya mundu. Tukuhiri tariu gaka mundu wi university college no ekire na decade. No to ni tuo twikuo tha ici twi fashion na ni tutinie wega na riu tutu ni tuo marekira maingi. Na mutumia no ekire gaka tondu riu gaka gatikumuthumbura na gatire na maundu maingi na moka magatwira kindu gitekumagia. Riu gaka tondu wekira ona ngiriganirwo ni gucanura aririkanire bara no egukahuta hutia gathie na athie na mbere. No maingi endetwo ni atumia. Ino atumia nio mekira muno tondu ino nio ngukwiraga riu ino no uririkanire bara ndina canura umuhutie o uguo tu na nikio marakwira marenda ya itarathumbura muno. Rangi wa ngothi yaku hamwe na rangi wa njuiri iria wathugunda kugura ni maundu ubatie gwicurania. No riu warora he aria eru andu aria eru ni tumera me advantage tondu no ekire kara yote. Onekira bright atia no ikuingira na kara yake. Ekira black no ikuingira but tuthia tukiroraga mundu wina chocolate face ndegwikira kindu ningi bright muno na ona muiru riu nake ndegwikira ona bright ona hanini. Nayo mikirire ya njuiri ici twagwikira tu kuringana na Roda ni iri mitaratara ginya twira mundu atume turaini tani uguo ndumite then gakofia kau ngukuonagia niko gaka then ugagekira ni kanyitu no gathia karegerete kuringana na size ya mutwe waku. Wig ona magiuka guthima no ginya mekire gaka ni gateithagia ni undu wa ginya ni he customer guthima ta 5 riu akorwo na maguta tofauti uyu ungi akorwo na maguta tofauti. Undu umwe ubatie gwika riria wekira wigi ni gutigirira ni wagatha mecibi ya thiini kugiririria njuiri ici kugwa utehariirie. Aingi macietigiraga ni gukorwo ati ni uramiruta hwaini kana ni no uthi handu igwe no but ciena nyamu cia kunyitirira na guku thutha citingigwa tondu o uguo uraigua comfortability yaku ya mutwe ri no gwe guthie na mbere. Then kwina brada cirekirwo na guku thutha ya kunyita fiu
na njugaga mundu ndangiuma nyumba akimenyaga nyamu iyo no igwe guo wigi no igwe mundu wothe wikiraga wivu o kana wigi ni afatie gutaukwo ni muthemba uria ukuingirana na mutwe wake kuona citikoragwo ithondeketwo undu umwe na nikio twiraga mundu ni hinya agurire mundu ungi wig tondu no akwire omugurire ta ya ng'ania irege kuhanana na yake tondu nginya length ya kiria ngingo yaku ri stiganaine he uri ogwikira na ngingo ikunikwo wega no he uri ogwikira wone ni iratigia haraihu muno Ugemu wa mutumia ni uikaine umanaga na njuiri na tondu mahinda ni mathiete macenjetie ni wega utwarane namo nigetha hote kuyukia ugemu uria ugukenia ngoro yaku ngiribotera Njata TV njitagwo Nancy Muthoni.